Igoti-inĩ rĩa Thika nĩkuo kĩama kĩa mawakiri LSK rũhonge rwa Thika kĩrugũrĩtie mũbango wa gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũbatiĩ gwĩthema motungata ma mawakiri matarĩ akinyanĩru ikĩro, mũbango ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Nĩ tũnyitanĩire na wabici-inĩ nene itũ ya LSK ya kunyita masqueraders ũrĩa tũmetaga masqueraders arĩa makoretwo makihinyĩrĩria society na kũmahenia, na ningĩ tugakorwo na tarĩ wiki ĩno ũrĩa twĩ na desk icio rĩ nĩ tũkũhota gũthomithia mũingĩ kũmera ũrĩa mũndũ angĩhota kũmenya wakiri wa ma na mawakiri ũtarĩ wa ma. O igoti nĩ rĩgũkorwo na tent, nĩ rĩgũkorwo na wakiri na kwĩna chance ya Wanjikũ gũka kũria ciũria cia kĩwatho. Mawakiri aya matongoretio nĩ Patrick Kong'o maugĩte mawakiri a maigĩrĩra marĩhagia motungata ma igoti na thogora wa rũhiũ rũtuĩku, na ona rĩmwe makarenga marĩhi maya nĩgetha kũgucĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũramatha motungata igoti-inĩ. Tarĩu for example ũngĩenda kũmenya wakiri kana nĩ wakiri wĩ registered kana nĩ wakiri wa marĩ, no ũthiĩ Google wĩkĩre advocate search engine na wĩkĩre rĩtwa rĩa mũndũ ũcio ũrauga nĩ wakiri, na system itũ nĩ gũhota gũkwĩra kana ũcio nĩ wakiri kana ti wakiri. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmenya kana cira waku nĩ ũgũthiĩ na mbere, nĩ ũgũthiĩ igoti-inĩ ũtambĩte kwamba gũtarwo nĩ mawakiri. Ũndũ wa fairo kũra, thikũ ici gũtirĩ na ũhoro wa fairo kũra nĩ ũndũ twĩna mũtambo mwerũ wĩtagwo CTS. Mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩa Thika Stella Atambo akiuga he bata mũingĩ gũkũrana mawakiri a maigĩrĩra na arĩa metĩkĩrĩtio, na nĩgetha gũtigĩrĩra ona nĩ mona kĩhoto thĩinĩ wa macira mao. Sasa hapa kotini tulikuwa na mabroka wengi zaidi sana, na index yetu ya corruption ilikuwa juu kwa sababu hawa mabroka walikuwa wana take advantage ya huyu mwananchi wa kawaida ambaye haelewi systems za koti. One of the things tunafanya ni kama yenye mnaona tunafanya leo, mawakili sasa kuwaelezea vile taratibu za koti ziko. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.